Tugacokia ngatho niwe gukorwo twaranite na ithuĩ na nĩtuoka na gĩkũnjo kĩngĩ kĩa mohoro tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa gĩtindia mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũgũkorwo tũkĩoya ndagĩka ithano tu no kwa ihinda rĩrĩ twambe tũtithie ndereti ĩyo ĩragĩtwarithio na mbere nĩ ceceni ya Kameme TV na K24 ĩgiĩ The People's Dialogue na kũrĩa kĩũria kĩnene arĩ kĩgiĩ ndereti ya mathako kana mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ na kĩũria kĩnene arĩ kana hihi thirikari ya Kenya nĩ ireka ũrĩa kwagĩrĩire gũtigĩrĩra mũbira wa magũrũ nĩ ũrarĩha kana nĩ ũraikia kĩndũ mũhuko. Nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa ndereti ĩno thutha wa ndagĩka 15 no twambe tũingĩre mohoro-inĩ maitũ tũkũmenyithia ũrĩa gwagĩtindia. Reke twambe tũmũrĩke matemo ma mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ. Rũhonge rwa Nakada kũruta mawatho merũ ma kũhũrana na wendia na ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia ta kũgiria mũndũ wothe ũtakinyĩtie mĩaka 21 kũgũra kana kwendia njohi, kũgiria wendia wa njohi masupermarket-inĩ hamwe na mangĩ. This will cure the problem of ghost workers. Thirikari kuga mĩcara ya aruti wĩra othe ĩrĩrĩhagĩrwo mũtambo-inĩ ũmwe kwambĩrĩria mweri wa kanana arĩ ta njĩra ya kũnina ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio na njĩra ya kũrĩha aruti a wĩra a maigĩrĩra. We must not allow them to bring into our country. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale kũruta mendekithia merũ ma kũramata wendia wa thigara kũrĩa mbica makĩria cia kuonania moimĩrĩra ma ũhũthĩri wa thigara ikũgathĩkwo bagiti-inĩ cia thigara. Na arĩmi a mũcere mwena wa Mwea gũkĩrĩra ikinya rĩa thirikari rĩa kũgũra mũcere tani 500 kuma na nja wa bũrũri makiuga mũcere wao wa mwaka mũhĩtũku ũrĩ o makũmbĩ-inĩ. Nijetago Gathoni wa Ng'ang'a wa Gaki wa Muthoni niwe mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciko. Twambĩrĩrie mohoro maitũ. Rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia rwa Nakada nĩ rwendekithĩtie mawatho merũ ma wendia na ũhũthĩri wa njohi marĩa nĩ hamwe na kũgiragia mũndũ wothe ũtakinyĩtie mĩaka 21 kumana na gwĩkuruhania na ũgũri, wendia ona kana ũnyui wa njohi. Oho rĩu koragwo kũrĩ mũgarũ na watho kwenderia njohi hakuhĩ na mĩciĩ masupermarket-inĩ hamwe na ũgathĩrĩria wayo mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Ona mendekithia maya matuĩka watho, na Nakada kiuga matanya mao nĩ kũhukia ũhũthĩri wa njohi hamwe na ndawa cia kũrebia kũrĩ ciana nini gũkũ bũrũri-inĩ. Toria Wambui wa Njũgũna haratarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno. Rĩu mawatho merũ megiĩ ũhũthĩri wa njohi nĩ marĩkĩtie kũgathĩkwo nĩ rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia Nakada, itanya inene arĩ kũhukia wendia wa njohi kũrĩ ciana nini. Mawatho maya nĩ hamwe na gũkorwo mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 21 ndabatiĩ gwĩkuruhania na thũgũrĩ ya wendia ona kana ũnyui wa njohi, mũkana wa kũgathĩrĩria njohi mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria, gũtwara njohi mĩciĩ-inĩ, wendia wa njohi thĩinĩ wa supermarket, kwenderia njohi hakuhĩ na mĩciĩ, o hamwe na inyuĩro cia maguta mĩkawa-inĩ, thibitarĩ-inĩ, thitĩnji-inĩ cia ngari na mĩgithi, nduka-inĩ cia wendia wa indo cia ciana, na ningĩ no nginyagia wendia wa njohi ũtwarithĩrio makĩria ma mita 300 kuma harĩa thukuru irĩ. Banning of alcohol ads in the TV. Kũringana na Nakada nĩ atĩ ũnyui wa njohi hamwe na ndawa cia kũrebia ũkoretwo ũkĩambatĩra kũrũmĩrĩra wagi wa mawatho marũmu, gũkũ magĩkinyĩrĩria makinya ma watho nĩ megũtacũkĩrio ũrĩa ũgũthiĩ mũgarũ namo. We also want them to mandate them to put warning ads at pictorials on these alcoholic drinks as we do in tobacco.
Riboti ya rũhonge rũrũ yonanĩtie gĩcunjĩ gĩa 3.2 harĩ igana kĩa arutwo thukuru-inĩ cia mũthingi nĩ mahũthagĩra mbakĩ, gĩcunjĩ kĩa 2.6 harĩ igana makahũthĩra njohi, gĩcunjĩ kĩa 2.3 harĩ igana makahũthĩra mũgũka, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 0.8 harĩ igana kĩa arutwo acio magekuruhania na ũhũthĩri wa bangi, kũrĩa ningĩ Akenya milioni 1.3 marikĩte ũkombo-inĩ wa njohi. To stop this crisis, we must take bold steps. And the policy does exactly that. The speedy and effective implementation of this policy is paramount for the realization of the desired goal to protect and heal Kenya's public health and economy. Nakadairanire kwaga gũcoka na thutha mbara-inĩ ĩno, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akĩranĩra kũgacĩrithia ũgitĩri wa kũigana mĩhaka-inĩ nĩguo kũrigĩrĩria kũingĩrio kwa ndawa icio gũkũ bũrũri-inĩ. 9 out of 10 Kenyans see alcohol as a cause of harm, and that it is the government's role. The ministry will continue to support efforts to ensure that individuals struggling with addiction are not only rehabilitated but are integrated back to society as productive citizens. Hamwe noguo Murkomen ahinyĩrĩirie Akenya kũnyitanĩra kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, amwĩtire kĩguni o tiga gũthũkia ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ ahũthĩri acio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Mĩcara yothe ya aruti a wĩra thirikari ĩrĩrĩhagĩrwo mũtambo-inĩ ũmwe kwambĩrĩria mweri wa kanana ĩrĩ ta njĩra ya kũnina ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio na njĩra ya kũrĩha aruti a wĩra a maigĩrĩra. Minista wa kĩgĩna John Mbadi nĩwe ũheanĩte mũrũgamo ũyũ rĩrĩ anĩrĩire mĩtaratara ngũrani ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kũhĩtana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Mathia ya ungumania ikoretwo yahana ta mũigua ũregeire nyama-inĩ gũkũ Kenya, na thirikari ikoretwo ĩkĩranĩra mahinda kwa mahinda mĩtaratara bara nginyo ya kũhĩtana na ungumania. Na igeria-inĩ rĩa gwetha njĩra cia kũgacĩrithia haro ya ngukumio, Minista wa kĩgĩna John Mbadi ũmũthĩ nĩ agĩire na gĩikaro na kamĩtĩ ya EACC gũkũ Nairobi, na nĩ mũcemanio-inĩ ũyũ Mbadi anĩrĩire atĩ kwambĩrĩria mweri ũkĩte mĩcara ya aruti wĩra othe thirikari-inĩ ĩrĩkoragwo mũtambo-inĩ ũmwe. Month of August, all MDAs, all ministries, departments and agencies and county assemblies will all be onboarded, and you will only be paid salary through this integrated system. This will cure the problem of ghost workers. Hamwe na ũguo Mbadi augĩte atĩ watho ũrĩa wĩkĩrirwo kĩrore nĩ President William Ruto ũmũthĩ ũrĩ na mĩtaratara ya kũgirĩrĩria andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari kũhũra biacara na thirikari, rĩrĩ arĩ ikinya rĩngĩ rĩa kũnyihia ungumania. At some point we do not even know how much we have in terms of cash balances in our accounts. So we want to have a system where we know where our money sits. And you find sometimes we end up, and actually a lot of times, we borrow our own money without knowing. Ihinda-inĩ oro rĩu Mbadi augĩte atĩ haro ya ungumania nĩ kũheo hinya makĩria nĩ thirikari na njĩra ya honge cia thirikari kũheo mbeca cia kũigana, gũkũ akiuga atĩ rĩu thirikari nĩ yambĩtie kũrĩha marĩhi ma mbeca cia ũkũrũ-inĩ hatarĩ na gũterĩria. And I know we have constrained fiscal space, but within that constrained fiscal space, we will not shy away from indulging EACC and giving a little bit more support so that they become even more efficient in ensuring that they follow the money that Kenyans may lose. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa EACC David Oginde augĩte atĩ ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere wa gũkũrana nĩ amanyitire itemi harĩ gũtũma mbeca mathukuru-inĩ matarĩ kuo, kũrĩa makĩria ma ciringi birioni 3 cirerĩkana citũmĩtwo kũrĩ thukuru citanyihĩire 50. That is a matter that we are certainly going to follow up. We are not yet on the ground on it, but certainly it's something that we want to find out. Is it actually true that there are ghost schools, ghost hospitals, and all those things that we hear about? And when we find information, we certainly let Kenyans know and we'll take appropriate action. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.
Ngatho Kimani wa Ngojiri nĩ riboti yo tũgĩthiĩ na mbere. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale nĩ acakaĩte wongerereku wa ciĩko cia ungumania, ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie kũingĩrio bũrũri-inĩ mũgarũ, indo kũingĩrio bũrũri-inĩ mũgarũ na watho ta thigara, ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia gũthondekwo na mbakĩ na nicotine iria itakinyanĩirie ikĩro. Duale nĩ onanĩtie mendekithia merũ harĩ kũramata wendia wa thigara, kũrĩa mbica makĩria cia kuonania moimĩrĩra ma ũhũthĩri wa thigara kũgathĩkwo mbagiti-inĩ cia thigara, ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia gũthondekwo na nicotine, ta ũrĩa Mbataro wa Mwangi aratarĩria. Nĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mawatho ma mwanya kũrĩa minista ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale kinyĩtie kũheana mendekithia merũ harĩ ũramati wa thogora ya thigara na indo ingĩ cia gũthondekwo ikĩhũthĩra mbakĩ na nicotine. Some of them we have sent to government chemist, to the DCI forensic lab, and he has confirmed to us that some of them were not ordinary. They were laced with drugs. Haha Duale acakaya wongerereku wa ciĩko cia ungumania harĩ kũingĩrio gwa thigara na indo ici mũgarũ na watho kuma nja ya bũrũri, rĩu agĩtarĩria atĩ indo ici ikoretwo ikĩingĩrio gũkũ bũrũri-inĩ kumana na maabitha thirikari kũrĩa hehetwo. We must not allow them to bring into our country. And just like many things, they are also connected to very powerful people. Ũndũ ũngĩ wĩyumĩrĩtie nĩ ũritũ wa gũkinyanĩria mbara ya thigara itakinyanĩirie ikĩro, ũndũ ũmwe na cica. Duale agĩtarĩria atĩ ona rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũkoretwo rũkĩritũhia kũhũrana na indo ici. When I started regulating, let me say it, somebody went to court and gave me an injunction because I really wanted to bring a reform to the whole tobacco sector. And but that does not stop me. Mbere ya kamĩtĩ ĩno Duale nĩ arĩkĩtie kũheana mendekithia ma mĩcoro na mbica iria ironania moimĩrĩra ma ũhũthĩri wa thigara, kũrĩa cihũthĩri-inĩ iria kũgathĩkwo mbagiti-inĩ cia thigara ikĩongerereka gũkĩra ũrĩa irĩ ũmũthĩ. All tobacco products packages to carry bilingual health warnings that are prominently displayed in terms of the specified size. Global worldwide over, especially the global north, they are also imposing very stringent regulations regarding use of tobacco and tobacco products. And therefore, many of the manufacturers of tobacco and tobacco products are shifting to the global south, where the regulatory framework is a little bit weak. Ministry ĩno ĩgatarĩria atĩ itanya rĩayo inene nĩ kũnyihia ũgucia wa thigara na indo ingĩ harĩ mbeũ njĩthĩ, rĩu ikĩgiritania na wongerereku mũnene wa mĩthemba ĩtiganĩte ya mũrimũ wa kansa, makĩria kansa ya mahũri na kansa ya mũmero. If we allow the industry players and manufacturers to have their leeway and their field day, then they will encourage more of our young people to get indulgence in tobacco and nicotine use. Harunia Kameme TV letorako ni Mbataro wa Mwangi. Na thutha wa gũikio ngono mũthenya wa ira, mũtongoria wa gĩkundi gĩa kũhũrana na borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kĩa FBI Patrick Osoi nĩ akinyirio igoti-inĩ rĩa Kahawa ũmũthĩ. Mũthenya wa rũciũ cira wake ũgĩtanywo gũthiĩ na mbere, kũrĩa egũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Muthaiga nginyanagia mũthenya wa rũciũ. Ihinda-inĩ rĩu andũ kenda arĩa makuruhanĩtio na thitango cia itoi nĩ marekereirio na bodi ya ciringi 200,000. Ndagĩka 15 citũ nĩ ciarĩkia gũgĩtirihwo thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro nĩguo tũkorwo tũkĩrũga mwena ũrĩa ũngĩ wa studio thĩinĩ wa tabarĩra ya The People's Dialogue. Thirikari ya Kenya nĩ reka ũrĩa kwagĩrĩire gũtigĩra mũbira wa magũrũ nĩ ũrarĩha. Nĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tumana wa Gaki wa Muthoni, tũgagĩkwendithĩria wĩroreri mwega. Kwa ihinda rĩrĩ ngũikia mwaro mwena ũrĩa ũngĩ wa studio A kũrĩ Ian Keitani.